Na gĩcunjĩ kĩa 50 kĩa mathomo ma kothi nĩguo kuongerera namba ya arutwo arĩa marĩkaga kothi cia moko na kũgacĩrithia mathomo gũkũ bũrũri-inĩ. Oho ministry nĩ ĩrendekithia mamwe ma mathomo maya mathomagwo na ihinda rĩa mĩaka 2. Minister wa Gĩthomo Julius Migosi augĩte ministry ya gĩthomo nĩ ĩratanya kwanjĩrĩria mũtaratara mwerũ wa mathomo ũrĩa ũkũhotithia arutwo kũgĩa na gĩthomo kĩa mabuku na gĩa kothi cia moko na ikĩro ciganaine. I have taken to cabinet ile policy ya dual training. Dual training which is 50% mtoto atakuwa hapa kwa class, 50% anafanya kwa ile kama anafanya hospitality anaenda kwa industry anafanya kwa hoteli. Because analysis are shown when you do dual training 85% of our trainees ambao wanafanya dual training wakienda katika ile industry hawarudi. Mũtaratara ũyũ ũratanya gũtigĩrĩra gĩcunjĩ kĩa 78 kĩa arutwo arĩa mateingĩrire thukuru cia university nĩ magĩa na kanya ga gwĩbundithia kothi cia moko. Akĩaria thĩ kaunti-inĩ ya Mombatha hĩndĩ ya igongona rĩa gũcenjia thukuru ũrĩa warĩ wa airĩtu a Mama Ngina na kũũtua thukuru wa kothi cia moko, Migosi augĩte nĩ maratanya kwandĩkithia arutwo milioni 2 rungu rwa mũtaratara ũyũ mwerũ gũkinya mũico wa mwaka ũyũ nĩguo kuongerera namba ya arutwo arĩa nĩ 450 arĩa mekũingĩra mathomo-inĩ ma kothi cia moko. Lazima to increase the number of enrollment from the 450,000 to 2 million. Wakashtuka sana wakasema labda itawezekana, lakini nawaambia inawezekana kwa sababu kwa nchi yetu tuko na youth karibu 4 million katika age ya 15 to 35 ambao hawako kwa employment, ambao hawako kwa formal schools, wako hapa katikati, hawako kwa ministry no kugerera bodi ya kũbacĩrĩra mathomo ma igũrũ yugĩte nĩ ĩrutĩte ciringi bilioni 32.7 gatagatĩ ka mwaka wa 2024 na 2025 nĩguo kũbacĩrĩra mathomo ma arutwo a university kũrĩ arutwo 195 kuma thukuru cia kothi cia moko na arutwo 390 kuma thukuru cia university magunĩkĩte na mbeca ici. In the current financial year 2024-2025 alone, the Higher Education Loans Board has disbursed Kenya shillings 32.7 billion for upkeep and tuition loans to a total of 195,522 students in TVET institutions and 390,612 students in university. Ona kũrĩ ũguo, Migosi nĩ arutĩire arũgamĩrĩria gĩthomo kaunti-inĩ mũkana wa thikũ 14 matigĩrĩre thukuru cia secondary iria ihingĩrĩirie certificate cia arutwo nĩ mairekereria kũrĩ arutwo acio nĩguo mahote gũthiĩ na mbere na mathomo mao ma college na kwaga ũguo moerwo makinya ma kĩwatho. But there are 14 days. They will have to get alternative methods of recovering because some of these certificates have been held for 10 years. So really it's not an efficient way of collecting the school fees. Institutions need to start working and finding better alternatives to recover their fees. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nduta wa Buthia. Rĩrĩa a Kenya kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ wa SHA ikiuga arĩa meyandĩkithĩtio ũrigitani mathibitarĩ-inĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waigũrũ akiuga SHA nĩ ĩraruta wĩra, oho agĩũkĩrĩra ateti arĩa marahũra mũbango ũyũ akiuga harĩ ciringi milioni 103 iria kaunti ya Kirinyaga ĩrenda kuma kũrĩ SHA nĩ yamũkĩrĩte milioni 5 tũrĩa Wainaina wakĩarie atarĩria. Hĩndĩ ya kũrugũria mĩtambo ya kĩrĩu harĩ ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ mwena wa Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mĩhang'o ĩno ĩgĩtongorio nĩ gavana Anne Waigũrũ ũrĩa ũhinyĩrĩirie andũ kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ wa ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA. Kũringana na gavana Waigũrũ, mũbango wa ũrigitani wa SHA nĩ ũraruta wĩra na Akenya arĩa meyandĩkithĩtie nĩ maramũkĩra motungata. SHA nĩ ĩraruta wĩra na turenda andũ othe a Kirinyaga meke atia
ithuĩ tũtigũtinda mwena wa siasa, andũ matindaga makĩaria, mendaga kuona kĩndũ gĩgũthũka matinde kũu makĩina. Ithuĩ twaigua ĩtiraruta wĩra, ĩrandeithia atĩa okorwo ndĩraruta wĩra? Niĩ thurĩtwo nĩ andũ a Kĩrĩnyaga ndĩmarutĩre kĩ? Koguo ndona hena handũ ina problem, tukaingĩra kuo tugateithania, tumĩthondeke ĩrute wĩra nĩguo andũ aitũ mekete mateithĩke. Waigũrũ augĩte harĩ mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku kaunti ya Kĩrĩnyaga ĩrabatara ciringi mirioni 103 kuma kũrĩ rũhonge rwa SHA na nĩrĩkĩtie kwamũkĩra ciringi mirioni 75 iria makoretwo makĩrigitana nacio. 75 million shillings already nĩingĩrĩte facilities cia Kĩrĩnyaga county. Kwoguo SHA nĩraruta wĩra. Na tũrenda andũ othe a Kĩrĩnyaga mekete ithuĩ tũtigũtinda mwena wa siasa, andũ matindaga makĩaria, mendaga kuona kĩndũ gĩgũthũka matinde kũu makĩina. Ihinda rĩu nĩokĩrĩire atongoria marahũra ũteti na mũbango ũyũ, akiuga maraheana ndeto itarĩ cia ma. Na maũndũ ma siasa tũmeherie mũno makĩria na ũgima wa mwĩrĩ. Ana magenda gũka gwetha kura 2027 tugacemania na inyuĩ kĩwanja, gũtirĩ kũrũ ndĩrathiĩ. Kwĩna andũ mareciria gwĩ kũrũ ndĩrathiĩ, niĩ mwandora ndĩrakuona ta ndĩrathiĩ kũndũ, gũtirĩ kũndũ ndĩreka atĩa, tũgũkorwo gũkũ tũkĩnyitĩrĩra ground ĩno. Na kũrĩa thirikari ĩraruta wĩra tũkauga thirikari nĩreka atĩa, mau mangĩ nĩ tũkaria hĩndĩ ya siasa. Mũtari wa mũtongoria wa bũrũri Moses Kuria ũrĩa uma igongona-inĩ rĩrĩ nĩokĩire mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe na makanitha nĩ kũregana na mũbango wa SHA, akiuga ithenya rĩrĩ nĩrĩiyũkĩtio nĩ mathibitarĩ ma thirikari na nĩ maramũkĩra mbeca cia SHA. Everybody who is in the business of delivering healthcare in Kirinyaga County is just to ask you to keep your eyes on the ball and to ignore all the noises happening there. I'm sure governor and the political team kuna timu yako ya makelele. People to respond to all those issues, to people to worry about it. For us, I want us to really be focused from now until the end of digitization. And why so? Why so? Because I know once we finish digitization, all these problems will come to an end. Harĩ mũbango wa gũtwara motungata ma ũrigitani mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu, Akenya matirĩkuanaga na maratathi megiĩ ndũmĩrĩri ciao cia ũgima wa mwĩrĩ magĩthiĩ mathibitarĩ-inĩ. Mũbango ũrĩa ũkinyanĩirie thibitarĩ mũnene wa Kĩrũgũya, Waigũrũ akiuga marongoreirie gũtambia kũrĩ mathibitarĩ ma level 3 na level 4. Handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie. Nĩ wega mũno makĩria we ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ũyũ nĩ mũtambũrũko wa mohoro, reke tũhũmũke oro rĩngĩ, wona tũcokereria nĩ ngũkorwo ngĩkũmenyithia marĩa tũkũharĩirie iharo-inĩ citũ.